Hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Thutha wa muikariri giti kamiti-ini ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati kwanirira ndagitari William Ruto ariwe muhotani muthure gituro-ini kia president a Kenya kuma kona itiganite cia bururi ni mareyumiririe gukungwira mwena wa mutomo gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni kumwe gwa kuria muingi ureyumiririe kwa wingi gukungwira uhotani ucio makiuga kiroto kiao ni kihingite. Nitukenete tondu mutu ni uguthie thi na andu aitu ni mekuhuna ni undu ni tuikarite na ng'aragu nene na tukamwenda ni tondu ni arenda muthini uria munini na akarumbuia uria utari ni ndamwenda muno na ni ndiramwendete muno. Kaunti-ini ya Kirinyaga muingi ugathiriirie kamiti ya ithurano na mihaka makiuga ni maratabanirie githurano makirumirira njira ya uma na waragania na makiria ya uguo makauga thayu ni urahimbiirio na njira njega. O uria twendu turirikane kathire ka my brother niko kau ni twariba aturore na ritho ria tha mathukuru-ini atutungatire na aturirikane. Ameweza kung'oa ile mizizi ya kusema ya kwamba matajiri tu ndio wanaweza kuwa president, hata mtu wa hali ya chini anaweza kuwa president. Akenya ya maugite mari na mwihoko munene wa thirikari ya Ruto ni gukorwo ikihingia ciiraniro iria ireranire na muno makiria kuguithia thogora wa indo na maundu maria makoretwo makihinyiriria Mukenya. Andu Wanjiku ni onania ati wenda bangagwo athiaga haria kwenda na ni turera Ngai ni wega ni tondu wa ihinda riu riothe tukoretwo tuigite thayo na ni turahoya na hau haki uguo Chebukati atangatha guthio na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.